Good, thank you. Githina mbere na kwirorera tabarire no inoro rucine ithaa riri ria keri itanathie ndereti-ini reke nyambe thome SMS cigana na mwatuma iguru rigie mwini witu Chege Wawili Kamau aini acio ni matucanjamura wega rucine na kigoco o kiria nyendete mageithie muno uyu ni irungu wa high tech kuria Nyahururu ati ingimenya ingigia na menye na ngoro na mugambo ta wa Chege ingigoca muno uyu ni Eunice ari kuria Naivasha Kinamba metagwo Akorino uguo renda kumeta ndi kumeta metagwo Akorino kigo kiu kingi ni kigo gitari na heshima Njoroge hao watu wako sawa sana ningwenda namba yao ucio wake na ndefio uyu ni mburu kuma Mpeketoni Njoroge wagithijia tu akomoria ciuria ni mekuga kana mekuheana namba kana matikuheana hau ni kwenda kwa mundu Chege kuma Karati na arajirageithia Chege Wawili muno na colleagues ake na no twende ona ithuĩ turiuka kuina turi akanitha wa AIPC Karendondo ko Karatina ucio ngene mundu urauga atia arauga etagwo Wambui wa Kawa West arauga Chege Wawili kanyagia hapo na muthina mbere na kuina ni muraina nyimbo njega Timo Walea ni maturathimithia rucine thengio muno ucio ngi ni mundu gwitwa atia ucio ngi ni mundu tarego aretwo muthike kuma Sagana arauga rwimbo ru ni rwega reke nginye ndumiriri cio hau Chege Wawili ni agucoka na timu yake matoinire nyimbo inge nyingi na tumamenye makiria reke nyingire cia utongoria na wathani wa matura icio ndeto kama gwaka ngetha ndangeria eika utakumuteithiriria na ciuria undumwe na mawoni kwetukira namba SMS ira ni 22488 oho itare na mutongoria wa gikiro gia county na nikio ndina gikeno gia mukira speaker wa county ya Laikipia Mheshimiwa Patrick Waigwa ari guku nigetha tuthurime maundu matiganite megie wathani na utongoria wa matura megie ungumania megie puguza mizigo kwina andu mokite no horo munene wa kuga ati ni tunogetio ni utongoria ni tunogetio ni ukorwo na atongoria aingi na ni tubatie kunyihanyihia murigo ucio Mheshimiwa Waigwa geithikana karibu sana Inoro TV kwa muno Kamau negwa na thengi muno ndu wa kamweke gaka kwa Inoro thengi negwa no nginya twariri horo wa matura na ni ngiuge nyimire gutura Laikipia gatene thaa 10 ndehingurira ngwiraga murogoro wa Jambo maraga na ime negwa no nginya kauma tene migogo etanatendera thengi muno ni tondu wa gwitikira guka ti aingi matuoyagira kana matucokagiria SMS we wa mwanya na nduri ngarari twagwita ni witikiraga guka ugacoka ndugagwa ati utumirwo ciuria ugaga neke njuke tucire mwiroreri waku ni gutuma ciuria na undu ucio koragwo we mwega muno ni kuona ni ukwa wi tayari gucira na gucokia ciuria thengi muno Mheshimiwa Waigwa murona horo wa ungumania ugitwarithio atia Kamau ngwiciria turorete nja yagirire tondu aikon tukwenda guthina beta bururi no nginya tuhurane na mbeca iria ciuraga ni undu wa ungumania no ngicuthiriria thiini wa bururi utwiragwo almost a third ya billion ya budget yuragira ungumania-ini andu mainukagia mbeca nyingi iria itari cia mishara yao no ni mari ni mbeca ciokora makuaga naguo bururi wagithio guthina na corruption yo tukimirora tutikaroga mbeca iria cianyitwo ati ni rekiriona ni turagia atiriona project ino yathira na auditor general ga ni yekwo tukora atiriri value ni yari ambia icio tondu ino ni ndacaka wona milioni 100 no yakirwo na milioni 200 no auditor general kamirora kauga ni njega no Kenya ni mate milioni 100 tondu wa mathogora mongereirwo kama uturatura bururi ukoraga karani ka mugunda kana karani ka igoti-ini kana karani ga kuria business names na limited companies irregistagirwo wakora mundu arikitwo mushara wa 25 no ne nokia 20 muthenya 20 muthenya na maundu macio ni mo turuga no nginya tuhurane na mota Kenya na nigetha tugie na bururi witu tugutia tumenya ati barani irenda gwako ni tugeragira ni turenda mai mega turenda maundu maria magirire maundu maria maturigicirie na maundu macio mangihotekeka tu aiko ithu ni tugwitikira mbeca citu tumikira kwagiriire tondu budget yetu korona ya trilioni 3 ni budget ngika maundu maingi muno aiko no tweheria ungumania muingi ungika atia hindi iria muradi kana project irathie na mbere na hihi igakorwo ina mbeca ciguru muno ngihana ngerekano ni ta county ya Kiambu kuria kuratuika ati barabara kilomita 1 irakagwo na ciringi milioni 29 undu uria urathuthurio ni EACC itakika ni nyingi kana ti nyingi muingi ungika atia hindi iria muradi wagia na ungumania Undre wa bata ni ati muingi ni bata gukiambiriria okiambiriria-ini na ni njugaga no nginya andu mambe metikire ati undu wothe wambagia na budget na
watho wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ ona budget ĩkĩambĩrĩria no nginya ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ na nĩgetha ũmĩone na nĩgetha mũingĩ ũhote kũrora maũndũ maya rĩ no nginya wambe wĩtĩkĩre program ĩyo nĩ itũ twamĩonire budget-inĩ nĩ maĩ maitũ ma marura nĩ demu itũ ya Matanya maũndũ macio mothe makorwo marorete na nĩgetha marũmĩrĩre program ĩyo project ĩyo o ũrĩa athiĩ na mbere na gwĩkĩka makĩendaga kũmenya atĩ nĩtwenda maratathi ma kuonania bara ĩno nĩ ya mbia cigana na nĩgetha angĩkorwo twakĩrwo kabara kanini ka maramu ngari igĩrĩ itangĩhetũkana na gekĩrĩtwo maramu inji ĩmwe na magatirĩ karabati na gatirĩ na drainage makona atĩrĩrĩ haha no hathirĩre milioni icio turerwo harĩ kilomita ĩmwe na ũguo noguo mũingĩ ũgĩka na no nginya mũingĩ wĩtĩkĩre atĩ maũndũ maya nĩ mao matigatigĩre thirikari maroragĩre nĩ njugaga reke mũingĩ merorere na makĩria nake MC ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ tondũ ũcio nĩwe ũbataire kũrora gavana ũrĩa aruta wĩra nake arũgame mwena wa mũingĩ acũthĩrĩrie ũrĩa gavana aruta wĩra na nĩgetha bara yaga gwĩkĩrwo maramu wega nake akarehe inegene rĩrĩa agĩrĩire nĩgetha bara ĩgathiĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa MC eka ũguo wa mũtara rĩ na thengio tondũ kũrĩa bunge we nĩwe mũtongoria wa nginya MCAs aya rĩ angĩka ũguo wa mũtara rĩ githĩ kwĩngira mabuku-inĩ moru ma gavana na gavana amenye ũcio nĩ Kamau eka ũguo nĩ Kamau ũrateta ũguo nĩ Kamau ũroiga ũguo gwake ndikaeka ũndũ nake no nginya MC ũria atĩrĩrĩ athurĩtwo nĩ gavana kana athurĩtwo nĩ mũingĩ na MC aute wĩra ũrĩa wake wagĩrĩire atekwenda kũmenya ũrĩa gavana akoiga tatĩ Wanjikũ ũcio nowe ũthurĩte gavana na koguo korwo MC no arũgame gwake auge bara ĩno akorwo mũti gwakwa ũrĩa yagĩrĩire ndĩgakwo tondũ hĩndĩ akĩrwo bara ya milioni 5 no yakwo na ciringi maũndũ marĩa mekwo ma milioni 2 niwe wate tondũ wodi yake nero nĩ aheo mbeca cigana milioni 5 na koguo mũingĩ ũcio ndwateithĩka na rĩngĩ ikara mĩaka ĩngĩ tondũ no kũrũ kũigũtara kũrekwo maũndũ mĩaka ĩngĩ 5 maikona bara ĩngĩ terĩkũ teo ũguo kĩrĩa MC arabatara gwĩka nĩ kũrũgama mwena ũrĩa ũngĩ a make sure nĩ kĩra bara budget-inĩ yakĩrwo nĩ gavana nake nĩ amĩhetũkia acokio nĩ ekĩrwo mbeca cigana oke arũgame mwena wa mũingĩ na hau no tũgathira wega hĩndĩ MC agakorwo arũgamĩte mwena wa mũingĩ nĩgetha arorera gavana areka good macio nĩ motaro mega reke ngũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Waigwa speaker wa Laikipia tũngĩhota atĩa gũthutũkania macira maya marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ tũmenye cira wĩna ma na cira ũrĩ na fitina tũmenye cira ũrĩ na ungumania atĩ ũcio nĩ ungumania wĩkĩkĩte na harĩa naho nĩ ũteti ũrĩho tũngĩhota atĩa ta rĩu for example cira toyo gomeire governor wa county ya Kiambu ndiakũria rĩu kĩũria ikĩta Mũkenya mũndũ wa Kiambu angĩmenya atĩ haha hatirĩ na fitina ũyũ nĩ ũma wĩho na hatirĩ na ũteti ona cira toyo gomeire ona Rotich kama ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata kũrorwo mũno na ndeciria kĩrĩa kĩngĩtũma president akona legacy njega ona ti agenda for mũno ta kũrana corruption no na corruption ĩno ĩrorwo ndikanahũranwo nayo na njĩra ĩkaingĩrwo nĩ ũteti na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ andũ arĩa mahetwo ũtaramu wa kũhota gũthuthuria DCI ekuo DPP mũndũ wa thitango cia ma mũingĩ ekuo andũ acio nĩo mangĩhota gũthuthuria nao matuĩke ofici itaraingĩrĩrwo nĩ ũteti na itaratwarithĩria maũndũ ona njĩra nini kĩũteti matigwo marute wĩra wao na acio nĩo mangĩhota gũtwĩra marehete evidence ĩrĩa yagĩrĩire tondũ na macira maya matwarwo ikorwo matwethete evidence ĩrĩa yagĩrĩire rĩ kĩa mũico matikahetũka na koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ta Wanjikũ rĩ tũrarĩraĩ na andũ acio tondũ nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio na nĩ marĩhagwo nĩ mũrĩhi wa igoti mbeca nyingĩ mũno nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ hena ũma kana hatirĩ na ũma example ndĩronire mũthenya ũngĩ rĩrĩa twĩrĩga mĩeri ĩigana ũna mĩthiru makĩrehe mamĩnĩsta maingĩ mũno makĩrora nĩ demu ya Arror na Kimwarel na makĩgwetwo aingĩ mũno na matũraga ngathĩti-inĩ nĩ maungumanĩtie no rĩrĩa meka ũthuthuria ngona magĩtwo Mombasa magetwo magabuatwo kĩa mũico rĩ ũkona mathitanga mĩnĩsta ũmwe acio angĩ matiĩka atĩa no nĩ magĩa na kĩronda gĩtakahona tondũ rĩtwa rĩao nĩ rĩeka atĩa nĩ rĩathũka niĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke marute wĩra na mũtaratara wagĩrĩire mathuthurie wega tondũ tũtirarega kwahoteka kwĩna mbeca nyingĩ mũno irora nĩ ũndũ wa ungumania na ingĩaga kũthuthurio wega nake mũndũ ungumanĩte nĩ akwĩhithĩra o haha na uge nĩkĩ nĩ siasa nake ũtaungumanĩtie angĩkorwo akĩhĩtwo kĩũteti nake no akorwo nĩ eka atĩa nĩ ungumania good rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ twehereirie ndeto ĩno na niĩ njũragia ciũria itarĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa na njugaga wa mũũru ũcirwo ta wa mwega andũ aya maratongoria macira maya rĩ DCI DPP na EACC rĩ no mahũthĩrwo ũru nĩ mũndũ wĩna hinya handũ
nigetha kurenga miri mundu ng'ania kama uguo tutangihoteka no kuhoteke uguo na no kuhoteka tondu andu ni andu na ndĩreciria katiba itu na official ciĩkĩrĩtwo kuo nĩ ciĩkĩrĩtwo na ũndũ warĩ mwega mũno no thĩna ciũkaga tondũ imanenjagwo nĩ andũ ta rĩu kama uguo neke tũtige ũhoro ũcio mũingĩ tuge ũhoro wa bara ĩrĩ mawatho ndũkaũbatĩkĩre harĩa horu no andũ atũ no meka atĩ no maũbatĩkaga ũguo mũndũ nĩ ũndũ wa personality yake tũngĩaga ũndũ ũrĩa ingĩmĩta culture na gĩthũngũ culture integrity niĩ no ndũmĩke ũru nĩgetha nengeo magũrũ kana no ndumike ũru haha hena ngukumio njuge hatirĩ ũguo tondũ tũrĩ andũ rĩu kĩa tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ no andũ acio matuĩkire andũ aigĩrĩrĩku mũno tondũ nĩo mahetwo gũkinyanĩria wega maũndũ ma chapter 6 ũhoro wa ũigĩrĩrĩku ũhoro wa gũkorwo na ũma ũhoro wa gũkorwo hatarĩ na ngukumio mamĩrũgamĩrĩra kũrĩ na nĩgetha nao moneke nĩ andũ marĩ above board atĩ matingĩgerera mwena ũrĩa good thank you nĩ ũraciria wega mheshimiwa Waigua speaker wa county ya Laikipia he mũndũ ũrauga nĩma MCAs na speakers nĩma nĩ kĩũria aroria nĩma MCAs na speakers nĩ magũragwo nĩ governor nĩgetha manyitanĩre kungumania indo cia mũingĩ ũyũ aretwo Tania Kamau arĩ kũrĩa Mwea icagi-inĩ kũgũrwo kwa MCAs na speaker mainage rwĩmbo rwa governor nĩgetha indo cia mũingĩ ihetũke tũtirauga atĩ tigwa kuga kũmutiana kwanyu mũrĩ andũ independent mũno na marutaga wĩra na mũtaratara wa kĩwatho kũngĩ nĩ ũhũthũ ma speaker kũgũrwo nĩ governor ũndũ ũmwe na MCAs onake tũkiuga kũngĩ reke tuge bũrũri wothe tondũ kwĩna ma MCA kwĩna ma speakers na kwĩna ma governor na ũrĩa nguaga Kamau kĩrĩa kĩngĩtũma no kũhotekeke kũrĩ andũ mangĩgũrwo no kũhotekeke kũrĩ andũ matangĩgũrwo njĩra kwaria na MC ũmwe tũrarĩ nake kũndũ kũrĩa Geneva na nĩ wa kaunti ĩmwe na MC ũcio akĩnjĩra hĩndĩ yothe anaigua governor wako etanĩte akamahe ngiri 50 ndarĩ ona ciringi ndathiaga harambĩ cia mũingĩ ndathiaga mbeca nyingĩ mathiko-inĩ tiga mathiko marĩa kĩũĩ no athurĩtwo maita merĩ na rita rĩa mbere athurirwo atumire kĩndũ ciringi 70 amwe university rita rĩrĩ rĩngĩ atumire kĩndũ 800 gũthurwo rita rĩa kerĩ tondũ ekĩrĩa arũmagĩra nĩ project na kũruta mũingĩ wĩra Wanjikũ wa Kenya ti mũkĩgu ũngĩkorwo mũrutĩire wĩra wa kwagĩrĩire nĩ onaga na koguo kĩngĩbatarania nĩkĩo ndĩrakwa Kamau nĩ tũkũbatara tũrute wĩra mũingĩ onakorwo ti ũndũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka no nginya twĩkĩre ũndũ thĩinĩ wa andũ ũrĩhotaga gũtĩa mawatho marĩa ithuĩ tũthondekete ta bũrũri tondũ tũtingĩhota kũhĩtũkia gatiba tũrĩa tũtuĩke ithĩ nĩtũmĩka atĩa tũmĩthũkagie tũkorwo ithuĩ tũrĩ ambunge a kaunti na ambunge a bũrũri na maspika tũrĩa tũtuĩke ithĩ nĩthuĩ tũthondekaga mawatho marĩa twĩkaga atĩa tũthondekaga na kĩrĩa kĩngĩtũma twĩke ũguo rĩ no gũkorwo na culture ndĩrauga ya mũndũ ũkua ti ũndũ wa watho ũrĩa ũroiga no nĩ tondũ nĩ njikarĩte na ũndũ ũcio kauma na thĩinĩ ndĩ mũndũ ũtangĩthũkio nĩ corruption nĩ ngũnyitwo ya kwagĩrĩire na no nginya twambie na ciana citũ tondũ ũndũ ũyũ wambio kũrĩa kĩanda kana wagatũma nduka-inĩ no nginya ũkanengere cia maitho na mũndũ ũcio agakũra ena ũkoroku mũingĩ mũno na koguo ona akona handũ hothe angĩtongeria akona gĩtege kĩa mũingĩ nĩ gĩagwĩtongia na koguo ũndũ ũcio mũndũ ũcio arauga no ũhotekeke no ũrategemea na mũndũ individually ũrĩa angĩikara no ũrege mbeca icio nĩguo ona ciari kwĩrĩra ciana thimũ atĩ wakinyia max fulani nĩngakũgũra thimũ ũcio nĩ ungumania atĩ wakinyia max fulani ngakũgũra mũithikiri ndũmũgũrĩre mbere ũtegwĩkĩra condition koguo na ithuĩ no tũrabundithia ciana mĩtugo tũcoke ha MCA hena ũndũ ndaigua wagweta wa bata mũno MCA arute wĩra wake na wĩra wake ti kũhũrĩra governor rũhĩ thaa ciothe wĩra wake nĩ maendeleo marĩa athurĩirwo rĩu kuona arĩ wega kũringana na andũ amaretwo punguza mizigo tondũ marauga twina atongoria ingĩ mũno na MC anengerwo mbeca ciretwo World Development Fund cikoragwo direct irathiĩ kũrĩ MCA ũngiuga atĩa hau ona kĩrĩa yoga mũno rĩ kũringana na katiba hana rĩ MCA ndigũicia kwa hĩndĩ anengerwo mbia atuĩka nĩ waraci control kĩrĩa gĩkagwo rĩ nĩ kamĩtĩ ĩyo ya ward ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mbia no nake rĩ nĩ aronerere kũraihu ũrĩa arutithio wĩra na Kamau ũndũ ũcio nĩ wa gũtwara mbeca ward ona hĩndĩ ndarĩ haha ndakwĩrire wega mũno nigetha governor akahota gwĩka nginya tarĩu kũrĩa gwitũ ndĩtwa mũrĩithi governor witũ ahote gwĩka thibitarĩ nene ahote gwĩka project nene flagship project no akorirwo nĩ anengerete MCA mbeca cia ward nigetha agĩka project ĩno yakua mbeca nyingĩ haha ũguo rĩ kũrĩa kũngĩ gũtigakorwo gũtarĩ na mbeca cikate cioneka na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mbeca nĩ irĩ kũithie ward tondũ nĩ kũgĩa mũmbunge
wakwe na CDF no gicigo kinagete amuheire kura ward igiri na kona ward ici thatu no ciganie kura ciake kura ciake andu acio magatigirirwo undu mwere gwikika ni atiriri he mbeca citagwo equalization fund mbeca icio ciraheanagwo tene na uria county ci kundu kwina moritu hardship areas na ikaheo Garissa ikaheo North Eastern ikaheo kundu ta kuu uguo na Laikipia ni kundu kumu muno ndire ya benefit no riria gwateteirwo ciranjia kwaga kuheanwo na county iraheanwo na sublocation kuretho sublocation iria ciothe cina muritu thiini wa bururi uyu Laikipia irona milioni 96 tondu mbeca ni ciatwarwo kwa sublocation ni ona ingiuga mbeca ona ciatwarwo ward ni thondekirwo mitaratara ya gucidivungia sublocation nigetha ona MC angiuka urendera itura riri kana gukira riri ringi matura mothe makorwo mena mbia na ikinyire wanji kuria kwagirire niguo tondu bururi uthondeketwo bururi uri wothe niguo cio tocoka tugoka ki counties tugoka constituencies tugoka ward arabu tugoka icagi na ward ni villages koguo mbeca ciume kwi bururi direct niyo njira ria njega ni tondu ri Kamau taru ngitara ko gutire CDF Laikipia ri watara project cia thirikari nene ri ngituruga kwina farana kiria kingi no CDF iganagia kundu guothe mbeca ikamba ikaheno equalization fund atekana president umite mwena uyu kana ni mundu utari na gituyo na andu nenda kunyiria andu amwe ndangeta kumahinyiriria tondu kundu guothe kiwatho no nginya mbeca cikiate ithie macinani na hindi yo ni twakona atongoria ria ma tondu tukaigua atiriri ka tugathura mutongoria kuma ruguru ka tugathura kuma itherero tutigakona thina tondu mbeca citu cikiritwo ho ni gatiba na ni gakinyira icagi ciothe na guti mundu akwenda ki ena thina twathi kuria macinani mubunge athurwo kana kuma sehemu imwe kana kuma sehemu iri ingi taru gupunguza mizigo marigo makiwa ati mubunge kwa wa county ngima tutikaigua twina thina kana east kana wa west tondu mbeca irathi ki irathi ward wira wake nari atuterere bunge na aga oversight ira thirikari nene ya utawira no horo cio kinyanira kwa mbeca cithie kuri MCA kiuria ni riri nigetha tugene na ndagika ya kuhumuka ura support punguza mizigo iri yothe kana gwe kundu wonete kana ura ciria kungihuta hutio kweherio ni ukibatara kurorwo wega nigetha turore kiria thiini wa punguza mizigo kingiguna Wanjiku no ndumwe turauga ni ati mbeca ithie macinani undu ucio ungi naguo wa kunyihia representation na tongoria turore wega na nigetha twike maundu maria practical tutigakenyihie ningi tugicoka gwikara miaka ingi 5 o Wanjiku ajie kurira ugiaca ona tutimenyaga mubunge twakoragwo ku tunyihie undu ya kindu practical we ureta mutongoria wa thirikari ya county tondu ruhonge rwaku ni rumwe rwa tongoria ri wonete atia bona waigua twina atongoria aingi taru gwa kure Laikipia no uge murengi taru Laikipia ri turi na bunge atatu na ningi mirora ya gwitu ni njega tataru ara gicigo gwitu Laikipia West na Laikipia East na wadu no thito ni maina uri tiri no makubatara mubunge ki mubunge wa taberuga mani nto matare abunge atatu senator omwe umanire pomwe governor omwe utie county governor omwe haya deputy governor omwe haya toke speaker omwe na bunge 24 MCS ni 24 acio ni andu 15 ya guthurwo na kenda awe kore acio ni andu 25 26 27 28 29 andu 32 nio riu tutakirite ya national government kuringana na Laikipia ri no tukota tutare ingi muno tondu Laikipia ni nene muno na icigo imwe wacirora ri ukona ni gicigo kinene na taru Laikipia West ukona ni nene muno na ina andu aingi Laikipia East no kundu kunene na kwina andu aingi tita kure ukoragwa tukaigua kundu ni kunene no kwina andu 30 gutura kora turi andu 500 Laikipia na wagania na icigo icio ri mubunge omwe arugamia kindu andu 100 ria kindu oguo ukona ti kunene muno no ningi ri kuringana na uria icigo ici igiguithanirio naguo kuganio wega undu gutakage andu makahatirika ta minority matigo megacigirira-ini na matecekage no nikirigwa ni ati either manyihio na njira atiramenyekana ni practical na ni reality no ndongihotekeka no wabata no ria mwega na ndegwa wakindira muno mbeca cithie macinani kuria matura-ini biu mbeca ni ithi matura-ini kabisa thengio tukuria tumae tugicokereria ni ngorora ciurio ndumwe na mawoni maria muratuma studio twina mheshimiwa Patrick Waigua niwe speaker wa county
ya Laikipia na he mundu mwajiri ya Laikipia niyo Texas ya Kenya.